Njĩtagwo Nick wa Mũtitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yakwa, ũtuĩke wa gũsubscribe na Ngai nĩ egũkũrathima. Internationally connected and locally accepted. Noma Cerna. DJ Ralph Kenya, the exclusive mixing master. Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Ralph Kenya. Ũngĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o yothe, aranĩria na DJ Ralph Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 07414728. Njĩtagwo Nick wa Mũtitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yakwa, ũtuĩke wa gũsubscribe na Ngai nĩ egũkũrathima. Njĩtagwo Nick wa Mũtitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yakwa, ũtuĩke wa gũsubscribe na Ngai nĩ egũkũrathima. Even the government agrees. He's a dangerous DJ. DJ Ralph Kenya, the exclusive mixing master. Itaha FM. Unirehemu Bwana, sawa na fadhili zako, kiasi cha rehema zako, yafute makosa yangu. Nimejua makosa yangu, mbele yako daima. Nimejua makosa yangu, mbele yako daima. Usinitege na uso wako, wala Roho Mtakatifu. Ee Mungu wa wokovu wangu, nioshe nitakuwa safi. Nimekutenda dhambi wewe, mbele za macho yako. Unioshe uovu wangu, nitakase dhambi zangu. Usinitege na uso wako, wala Roho Mtakatifu. Ee Mungu wa wokovu wangu, nioshe nitakuwa safi. Njĩtagwo Nick wa Mũtitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yakwa, ũtuĩke wa gũsubscribe na Ngai nĩ egũkũrathima. Tazama we unapendezwa na kweli iliyo moyoni. Nitawafundisha wakosaji njia zako, waje kwako. Usinitege na uso wako, wala Roho Mtakatifu. Ee Mungu wa wokovu wangu, nioshe nitakuwa safi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu. Usifute hatia zangu, niumbie moyo safi. Usinitege na uso wako, wala Roho Mtakatifu. Ee Mungu wa wokovu wangu, nioshe nitakuwa safi. Njĩtagwo Nick wa Mũtitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yakwa, ũtuĩke wa gũsubscribe na Ngai nĩ egũkũrathima. Gũtũũranye na hinya na ũhoti waku, jemedari wĩngai ũtahotagwo. Ũrũanagĩrĩra mbara ciothe, kana ndũĩrĩra mbara-inĩ ciakwa. Nĩ thengio nĩ kũhotithia gũtua itua rĩega rĩa gũgũtungata ndĩ mũhuro wa riũa. Niĩ nĩnjũĩ mũthĩ ũmwe Ngai we nĩũgoka, na nĩũkarĩho mũndũ na mũcara wake. Njĩtagwo Nick wa Mũtitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yakwa, ũtuĩke wa gũsubscribe na Ngai nĩ egũkũrathima. Wĩrute gũtua itua rĩega na rĩa gũtũũra, ndũkanakie
inye uge narikorwo ndiri ndigunaga gitumaga ngoro tule na ruo ni thengio ni kuhotithia gutwa itua riega ria gugutungata ni muhuro wa riua nie ni njui muthi umwe Ngai we ni ugoka na ni ukariho mundu na mushara wake. DJ Ralph Kenya, the exclusive mixing master. Maria mothe ogereire Ngai ni akuhotanire ona maria oragerera ni egukuhotanira arugamaga ithenya riaria matari na hinya aria mateyuragiria ruaga na thu ciao undu njui ni ati Ngai niaragwiciria wega ona angikorwo maundu marathie uria twenda na ihinda inini ndumethiria theri ukwarire muthenya wa gukũngũiya ure undi waku. Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Ralph Kenya. Rimwe ngoro nĩ nginyaga andũ ikorwo nĩ hinya inyoko na ndũrĩ na bata wa gũtũra rĩngĩ ndũgakue ngoro tondũ Ngai ndarĩkĩtie nawe mũico waku ti hawe hinya nĩ ũgũtoria ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩaragwĩciria wega ona angĩkorwo maũndũ marathiĩ ũrĩa twenda no ihinda inini ndumethiria theri ũkwarĩre mũthenya wa gũkũngũiya ure undi waku. Locally accepted and internationally recognized. Wendo no taruhu ndwĩmenya kũrĩa umaga na ndwĩmenya ũmbũkaga rĩmwe ũgathiĩ kũ ndaiguire kĩũndũ rĩrĩa twacemanirie nawe no ta magineti ĩkĩgucĩrĩrio nĩ cuma wendo wanakuthũrwo kũreka ti ahũthũ wakanaga ta mwaki hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na riũa no we wakuthũrire wendo wakwa ngoro thĩinĩ kĩigue wega kĩgwĩta kĩhenji kĩa ngoro ĩno. Internationally connected and locally accepted. Noma Serna. Nĩndĩkũheithagia gĩtĩo kũrĩa taku nawe heithagia gĩtĩo nĩguo wendo rũme njiguaga ndĩthĩng'eni rĩrĩa tũikaranĩtie ona ngariganĩrwo nĩ thĩna ndanona wendo wanakuthũrwo kũreka ti ahũthũ wakanaga ta mwaki hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na riũa no we wakuthũrire wendo wakwa ngoro thĩinĩ kĩigue wega kĩgwĩta kĩhenji kĩa ngoro ĩno. Itaha FM. DJ Ralph Kenya, the exclusive mixing master. Nĩnjagaga ciugo cia kũigana iria ingĩtũma ngoro yaku ĩkene thĩna-inĩ gĩkeno-inĩ nĩkuonaga guoko gwaku gũtũraga igũrũ rĩakwa ingiuma harĩ we thiĩ kũ Mũrungu nĩkĩ gĩkĩ ingĩona nyume harĩ we ũrũaga na arĩa marũaga na niĩ ũkahitha ithagu-inĩ rĩaku Baba rũgama wĩhande tiga kũmaka nĩguo Gideoni erirwo arĩ mbara-inĩ amerekia yoro na mbere yaku ũkamahũra tarĩ oro mũndũ ũmwe ingiuma harĩ we thiĩ kũ Mũrungu nĩkĩ gĩkĩ ingĩona nyume harĩ we ũrũaga na arĩa marũaga na niĩ ũkahitha ithagu-inĩ rĩaku Baba. Nĩtagwo Nick wa Mũgito thĩinĩ wa nyĩmbo cia Thikũ icio ihĩtũkĩte thutha wakwa iraiganĩte kwena ndiganĩre no hĩndĩ tha ciaku nĩcinjigaine na wendo waku ũrĩ o hamwe na niĩ ingiuma harĩ we thiĩ kũ Mũrungu nĩkĩ gĩkĩ ingĩona nyume harĩ
cia kuigana iria ingĩtũma ngoro yaku ĩkene. Thĩna-inĩ gĩkeno-inĩ nĩkuonaga guoko gwaku gũtũraga igũrũ rĩakwa. Ingiuma harĩ we thiĩ kũmũrungu gĩkĩ gĩkĩigiona nyume harĩ we. Ũrũaga na arĩa marũaga na niĩ ũkahithaitha gwĩ-inĩ rĩaku baba. Rũgama wĩhande tiga kũmaka nĩguo Gideon erirwo arĩ mbara-inĩ amerekia Yorodani. Mũndũ e thĩna-inĩ onagwo ta teciragia no gũtirĩ ũngĩenda gũtũra ihoero. Nĩgwĩkora mũndũ ekoraga thĩna-inĩ no Ngai nĩ mwega nĩegocithagia nao. Ndũkanyarare tondũ ndĩ thutha waku tondũ ikĩro kinyĩte ndikinyanĩire. Wahoteka rũciũ ngorwo mbere yaku gĩtamano gĩcenjie tondũ kwĩ Ngai. Ũcenjia wa marĩtwa nĩ Ngai mwene acenjirie rĩa Jusufu agĩteithio. Agĩcenjia rĩa Daudi arĩ werũ-inĩ irabu ya mũndũ ĩrĩ moko-inĩ ma Ngai. Ndũkanyarare tondũ ndĩ thutha waku tondũ ikĩro kinyĩte ndikinyanĩire. Wahoteka rũciũ ngorwo mbere yaku gĩtamano gĩcenjie tondũ kwĩ Ngai. Nĩtagwo Nick wa Mũtitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yakwa ũtuĩke wa gũsubscribe na Ngai nĩegũkũrathima. No ũmũthĩ tu ndĩrahoya ũteithio waku ndĩna kĩrĩgĩrĩro rũciũ nĩ rũthaka. Athakaririe rũciũ rwa Mũrindekai ũrĩa gũtarĩ kĩene gũkĩgĩa mwĩhoko. Ndũkanyarare tondũ ndĩ thutha waku tondũ ikĩro kinyĩte ndikinyanĩire. Wahoteka rũciũ ngorwo mbere yaku gĩtamano gĩcenjie tondũ kwĩ Ngai. Nĩtagwo Nick wa Mũtitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yakwa ũtuĩke wa gũsubscribe na Ngai nĩegũkũrathima. Wendo nĩ mwega gũkĩra betha thahabu, ũhumbagĩra iyũndũ na maũndũ maingĩ. Hũra kici mwendwa ũigue cama wa wendo, hutia ngoro yakwa ũigue nowe yendete. Cama wa wendo nĩ kũgĩa mũndũ kwendete, nyendana niĩ ngwende wendo witũ gĩ mwago. Cama wa wendo nĩ kũgĩa mũndũ kwendete, nyendana niĩ ngwende wendo witũ gĩ mwago. Gaciĩbu gaku mwendwa niĩ ndingĩtigithia, kĩrũgamo no ta irĩma cia Lebanoni. Tũmaitho twaku no ta riũa rĩkĩratha, ũhehenjete ngoro ĩno ĩgakinya kingi. Cama wa wendo nĩ kũgĩa mũndũ kwendete, nyendana niĩ ngwende wendo witũ gĩ mwago. Cama wa wendo nĩ kũgĩa mũndũ kwendete, nyendana niĩ ngwende wendo witũ gĩ mwago. Ingĩgĩa thayũ ngoro-inĩ nĩ itarĩ nawe, ingĩikara haraya nawe nĩkĩ mwendwa. We nĩwe ihũa rĩrĩa ithaka rĩa Sharoni, nĩwe ũtũmaga njigwe niĩ ndĩ mũthamaki. Cama wa wendo nĩ kũgĩa mũndũ kwendete, nyendana niĩ ngwende wendo witũ gĩ mwago. Cama wa wendo nĩ kũgĩa mũndũ kwendete, nyendana niĩ ngwende wendo witũ gĩ mwago. Ona makiuga njũĩ we nowe mũnyeri, hĩndĩ ya thĩna nowe wakenirio nĩ niĩ. Hĩndĩ ya ndwari ndũigana niĩ kũndirika, nĩ ndakwĩrĩra ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga. Cama wa wendo
tũgĩe thĩ nyũmũ na maĩ, tũkĩũmba indo iria tuonaga na maitho. Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe, gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe, gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe, na gũtikanagĩa Ngai ũngĩ tawe. Mũthondeki njĩra iria itune, mũhoreria wa huho iria-inĩ, wariũkirie kairĩtu ka Jairũ, na ũkĩriũkia Lazaro wĩ mwĩhokeku. Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe, gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe, gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe, na gũtikanagĩa Ngai ũngĩ tawe. Ndĩrĩ ndĩhoya ndĩ mbere ya Ngai, ndanakũhoya maingĩ ndokanjigua, wananjigua rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ, ndagũkaĩra Baba ndokanjigua. Ngwatanĩro yakwa nawe Mwathani, ndakũhoya tũũrage irĩ rũmu, nĩgetha rĩrĩa ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ, tũgatũũrania nawe nginya tene. Njĩtagwo Nick wa Mũtitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel Mĩnyororo yothe ĩrĩa ĩngĩtũma njage bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, nĩndamĩtua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Mĩnyororo yothe ĩrĩa ĩngĩtũma njage bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, nĩndamĩtua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Ngwatanĩro yakwa nawe Mwathani, ndakũhoya tũũrage irĩ rũmu, nĩgetha rĩrĩa ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ, tũgatũũrania nawe nginya tene. Jesũ rĩrĩa ũkagĩra kanitha, ndakũhoya Baba njĩtĩkĩria ngwĩre mamwe ma marĩa waneka, ũgatũma ngoro yakwa ĩtũũre na gĩkeno. Rĩrĩa itarĩ wĩra Ngai wakwa nĩ waheire, na rĩrĩa ndarĩ mũrwaru Ngai we ũkĩhonia. Ihinda rĩaku no rĩo rĩega Ngai Mũnyũmbi, rĩa kweheria kĩhana maithori ngoro-inĩ citũ. Ihinda rĩahana rĩakinya ũkĩgũciria, o rĩngĩ kuuga ihinda rĩaku no rĩo rĩega. Mũthenya nĩũroka Ngai egocithie nawe, akũgirie maithori akũhumbe gĩkeno. Gũtirĩ thĩna ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria na mũico waguo. Ihinda rĩaku no rĩo rĩega Ngai Mũnyũmbi, rĩa kweheria kĩhana maithori ngoro-inĩ citũ. Ihinda rĩahana rĩakinya ũkĩgociria, o rĩngĩ kuuga ihinda rĩaku no rĩo rĩega. Ona ngĩkorwo maigaga nĩnginyĩte mũico, na ndirĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra rĩngĩ, nĩnjũĩ kiugo kĩa mũico kĩ moko-inĩ maku, na ndũrĩkĩtie na niĩ tondũ Baba ndĩ o muoyo. Ihinda rĩaku no rĩo rĩega Ngai Mũnyũmbi, rĩa kweheria kĩhana maithori ngoro-inĩ citũ. Ihinda rĩahana rĩakinya ũkĩgũciria, o rĩngĩ kuuga ihinda rĩaku no rĩo rĩega. Gũkena nĩ arĩa metagĩrĩra Ngai wao, arĩa matuĩte Jehova nĩwe mwĩhoko wao, makaheo hinya mwerũ wa gũtooria mbara, na Ngai ndakamaconora tondũ nĩ Ngai. Ihinda rĩaku no rĩo rĩega Ngai Mũnyũmbi, rĩa kweheria kĩhana maithori ngoro-inĩ citũ. Ihinda rĩahana rĩakinya ũkĩgũciria, o rĩngĩ kuuga ihinda rĩaku no rĩo rĩega.
wa kweli na wa milele, upendo wako ni wa kweli na wa milele. Ninajua siku moja utaniinua, unitoe mavumbini, niinue hata kama mwanzo wangu ni mdogo, hatima yangu ni kubwa. Kwa imani uliahidi utatenda, unitende, uliahidi utainua, niinue. Ninajua wazo lako ni jema kwangu, ninajua wazo lako ni jema kwangu. Ninajua siku moja utaniinua, unitoe mavumbini, niinue hata kama mwanzo wangu ni mdogo, hatima yangu ni kubwa. Kwa imani Nitagwo ni kiwa mutito thĩinĩ wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel yakwa ũtuĩke wa nipitapo kwenye bonde la uvuli siogopi kamwe, kwani yunami mpaka mwisho wa dahari, yunami mpaka mwisho wa dahari. Ninajua siku moja utaniinua, unitoe mavumbini, niinue hata kama mwanzo wangu ni mdogo, hatima yangu ni kubwa. Kwa imani sina shaka na ahadi. Nitagwo ni kiwa mutito atuire igwete kumo yaku maria waneka riria wari thino, riu ninyonete utugi waku, getikia Ngai wakwa uri muoyo. Urogoco Ngai urokumio, niciũmbe na ndũrĩrĩ ciothe irĩ thĩ. Urogoco Ngai urokumio, niciũmbe na ndũrĩrĩ ciothe irĩ thĩ. In the mix. DJ Rav. Ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma mahinda mothe, werĩire
gĩtũ no kĩhĩkia ciĩranĩro icio no kĩaria na arutwo aku matikoime Jerusalemu kinya Roho Mũtheru etĩkĩre gũka igũrũ rĩao gũtirĩ kũrakũranĩrio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩ njũĩ akũranĩrio nĩ tũkahanana nake maitho makwa nĩ makerorera ũtheru wake na moko makwa nĩ makamũhutia nguraro ciake wĩithaithagu-inĩ rĩaku gatũrũme kaũthingu ona korwo nĩ kũgwareke kwe moko-inĩ maku mũthĩnjĩri ũrĩ kwenda gũtwaranaga nawe mũthĩnjĩri ũrĩ kwenda gũtwaranaga nawe gũtirĩ kũrakũranĩrio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩ njũĩ akũranĩrio nĩ tũkahanana nake maitho makwa nĩ makerorera ũtheru wake na moko makwa nĩ makamũhutia nguraro ciake Nitagwo Nick wa Mũthitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yakwa. Gũtirĩ igũrĩtaga kũrio mbere ya Mũrungu o mũndũ arute wĩira kũringana na ciĩko ciake na gũtirĩ rũrĩmĩ rũtakũimbũra wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki gũtirĩ Jehova tawe gũtirĩ kũrakũranĩrio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩ njũĩ akũranĩrio nĩ tũkahanana nake maitho makwa nĩ makerorera ũtheru wake na moko makwa nĩ makamũhutia nguraro ciake magĩtamania gĩatũkire hekarũ-inĩ o mũndũ etwarage mbere ya Ngai na kũria gũgakorwo atĩa hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agoka hĩndĩ ĩraiguĩra raya atĩ nĩ gũkagĩa thĩna kũrĩ arĩa matetĩkĩtie na arĩa maregaga watho mwĩrirĩrei Mwathani nĩ amuhe hakuhĩ gũka gĩkeno gĩakwa nĩ ithuothe tũgakinya ithuĩ Baba tũgatũra tũkenaga tũkĩmũgocaga Ngai nĩtũkona Iburahĩmu twarĩkia gũkinya igũrũ tũgatũra tũkenaga nginya mũico wa mahinda Narĩkorwo Mwathani wariko nĩ thato mũthĩ tũcenjerie mũtũrĩre ũyũ ithuĩ tũratũra angĩkorwo Isiraeli waringire ciama tũririkane Mwathani nĩ amu ithuĩ twĩciaraga gĩkeno gĩakwa nĩ ithuothe tũgakinya ithuĩ Baba tũgatũra tũkenaga tũkĩmũgocaga Ngai nĩtũkona Iburahĩmu twarĩkia gũkinya igũrũ tũgatũra tũkenaga nginya mũico wa mahinda Nitagwo Nick wa Mũthitũ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yakwa ũtuĩke wa gũsubscribe na Ngai nĩ egũkũrathima. In the mix. In the mix. DJ Rav. Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Rav Kenya. Ũngĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o yothe aranĩria na DJ Rav Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0741 472 8 6.